Marurunganire kuuma kiharo-ini kia Ndumberi guthie nginya giikaro-ini kia mbunge ya kaunti ino makiendekithia gavana wa Kiambu ahagurwo. Turaiga ati Waititu twita Aikari tutire na imani nake ta gavana witu, tutirakena hau tondu ni undu wa macira make na biru yake. Waititu ndagirirwo ni gukorwo agicoka wabici-ini nginya riria cira wake ugathira. Mathie agacira na jaji na family yake. Kiambu tutire ici na tutire ici na tutire ici na tutire ici. Matongoretio ni gikundi kimwe gia kurũirĩra ihoto cia muingi makiita oko wa Kiambu marauga marendekithia Waititu ahagurwo niguo cire macira maria mamũng'etheire ari mundu kiumbe no ti aikarire giti kia gavana. Kurogota signature makiria ma ngiri magana meri ma 10 kuma kuri aikari othe a Kiambu na nicio twarehe haha. Acio othe mekuo mamenye Wanjiku ti mukigu, Wanjiku ni uhigite, Wanjiku thaici na internet, Wanjiku thaici ni muthomu, Wanjiku thaici ni mararaniria na Wanjiku ni uhigite na ni arauga atiriri a time has come for change. Oho ni maugete ati kuma munini wa gavana James Nyoro aikarira giti kiu uria igoti riendekithirie mirutire ya wira kaunti-ini ino ni irituhite muno. Koguo tukaiga Waititu ni athengio biu nigetha Nyoro ahote kuruta wira, nigetha Kiambu ahote kuthie na mbere, nigetha turehe dawa thibitari citu na nigetha tukorwo na maendeleo kaunti ino. Irore ici ni ciyukitio ni karani wa mbunge mari na munene wa aria aingi mbunge-ini Gideon Gachara na kwirira muingi wa Kiambu ati ni meguthurima thaini ici na macoke maharirie mutaratara uyu kiwatho na utengemanio mbunge-ini. Nitugu study kiria kirorio ni petition na to advise the speaker na nigetha muthenya wa gutimbo hari assembly akorwo well advised and then the debate will be open now to the members. Mbere nene no nginyagia tuthondeke mutaratara uria twitaga na githungu watertight, ati mutaratara warorwo uguo woneke mutaratara uyu wina maundu maritu maria turecukira gavana gukorwo ekite na maundu macio tutinginina makiria ya wiki igiri. Koguo wiki igiri cigithira ni mugukorwo mukiona tukiaririria mutaratara ucio wa kuhagura gavana Waititu. Gukoretwo githagathago kia utongoria kaunti-ini ino no riu gukioneka kugia thayu. Riu wira wa kuhagura gavana Ferdinand Waititu utigitwo moko-ini ma-mca aria maikaraga nyumba-ini ino ya iciriro, kuona muikari wa kaunti ya Kiambu ni arikitie wira wake. Handu-ini ha Irore TV kuma mbunge ya kaunti ya Kiambu njitagwo Gikundi wa Kariuki.